no muthenya umwe ri ni ndonire kaundu nyondo-ini yaku nyondo-ini yakwa ndethamba ri twe mundu akerora na gicicio ngiona ai ona hataratura ri ni hacenjia rangi kai haha na atia no ngimba ngiciria atiriri anga ni maguta ndugireire anga ni kinjikire ni ndu ngiuga ni hari na undu nie ngikikoma ndethamba ringi ri ndehaka tu maguta ngithi gucenjia nguo ringi roro uria twiragwo twirore ngiona ai hagwa tari githembithu tari maguta tari handu rugirire maguta no ngakirigwa atiriri kai ngirugirire na wega atia ndigire karaundi gathaka acorire buku-ini karaundi akikira kadoti akiuga shop tiduka si iyo ya sinia kibanga kiria ungiciria atia ni ndamuri shop what you're going to shop your breast what kogo mundu aingi andu marwaraga cancer ni matiganagirio ni family tondu family irona atiriri kinya kamugunda gaitu ni gaguthie mugunda kogo there is that and ndungimenya mundu uri eciririe are you saying literally kuria mwaikaraga ndaumire okite ringi haya nawe ona muthenya ona umwe ona ukuhuria gathimu akurie ni wahonire nothing uri mwega mwiroreri nie njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni thini wa channel ya Metha ya Kagoni na Metha muthenya wa umuthi tumiarite thini wa itura ritagwo Kiang'ondu ni na guku mwena wa Mukurwe-ini county ya Nyeri na tukite guku gwethana na mutumia umwe witagwo Elizabeth Jerry na Elizabeth twi guku aratwira atiriri mathaga ma mutumia ri makoragwo mariki mathaga ma mutumia ni njuiri ni nyondo ciake ni twana twake what happens riria mutumia uyu a lose mathaga make a lose njuiri yake to kimo a lose nyondo yake to cancer what happens muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaraniria nake thini wa a life changing story so inspiring rugano rwa uria aruite na murimu wa cancer ya nyondo na gatwika wa kuutoria gukuririkania ati we mwiroreri fata wa guthie screening na wonekana na cancer it's not a death sentence ni murimu ungirigitwo na utwike wa kuhona especially ungikorwo wonekete we area mandagitari maugaga ni early stages no mbere ya nguonetie Elizabeth ri muthenya wa umuthi tunyitetwo guoko ni AMG Realtors no ni kambuni ya wendia wa mugunda na we mwiroreri wikaraga thini wa continent ya Europe wikaraga thini wa mabururi ma Kiarabu the UAE wikaraga thini wa US wikaraga thini wa Canada we got something for you turenda gukuhe discount ya 20,000 wona wagura thini wa project to the latest project iria turatinda tugikwira horo wayo yoikaine ta Lakeview kuria mwena wa Nakuru if you buy now thutha wa kwirorera video ino kana you book your plot now Martin ni arakwehereria ngiri enge nenge 20 hua hivyo tu pigia Martin na namba ino ngwandikire haha uguo nigetha buku broti yaku na orohori wikoro ni urenda gucera ri na ni tukiwe kimera kia December ni gikuhiriirie ri uracera na kambuni the one and only Bountiful Safaris don uraheo very nice Christmas offers courtesy of Metha ya Kagoni kiria urabatara gwika no kuhura thimu uge urenda Kagoni's discount no heane code ya KAG222 no KAG22 KAG22 and with as low as 25,000 per person no ucere kundu gutiganite thini wa bururi wa Kenya ta Diani Masai Mara Savo kundu gutiganite kuria kwenda gucera ri no kumera kuria urenda guthie na we uthondekerwo package njega so hura namba ya Bountiful Safaris ni weno haha uguo nao mwiroreri ukunjitikiria nyite ugeni uria ndinake no muthi we are doing things differently tondu discussion ino tugukorwo tukimiaririria tugituaga kahua ni kimera gia gutua kahua kana tigo Elizabeth yes ni kimera wangoro muciĩ ndagukoro muciĩ no akonia uka mugunda ndona guku kwanyu ni kuri
pin koguo pin nĩyo yandehe nginya haha. Okay, na ithuĩ twĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ gwa kahũa. Nĩ gwa kahũa. Na ngĩũria gwaku-rĩ nderwo atĩrĩrĩ, gwacha rĩndĩ wa kĩrĩa wa factory. Ithuĩ kwa tũtwaraga haha Kahuro. Na ndĩciarĩndi wakuo. Wa Kahuro Coffee Factory. Na kahũa gaitũ nĩ kega biũ, na ũrĩa ũrakĩona. Nĩ ndĩrona. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũtua. Wandirikania mĩaka mĩingĩ maĩ rĩrĩa twatuaga kahũa. Tũtuaga wega tũgatua ĩrĩa njĩru biũ. Nĩ mũragũrĩrwo wega rĩu tondũ. Tũtiragũrĩrwo wega mũno tondũ kahũa nĩ ũndũ wa climate change-rĩ gatirarĩ kega mũno na gatirarĩ na weight njega mũno, no tũkahope atĩrĩrĩ nĩ gũgũcenjia na tũcoke tũgĩe na agũri. Tondũ agũri nĩo twagaga. Agũri nĩo magaga. Tondũ nĩ kwagĩire na andũ a gatagatĩ-inĩ. Andũ acio a gatagatĩ-inĩ nĩo matũthũkagĩria. Mathũkagia kahũa. Mathũkagia kuga bei thoko ya kahũa. Tondũ nĩmaregaga rĩu no mũrĩmi nĩ arauga atĩrĩrĩ, wũi na rĩko no tuone mũgũri. Na kũu ũguo twĩragwo Europe. Nĩguo. Canada. Turkey. Korea. Nĩ mũkũmuona nĩgetha kagũrĩke wega. Matwĩraga atĩrĩrĩ, tũngĩona direct buyer-rĩ nĩ mwega. Na tondũ niĩ ndĩcikĩrĩ cia person wa gĩthĩi-rĩ. Niĩ mangĩnjarĩria nĩ ũguo nĩ ngũmenderia kahũa gaitũ. Nĩ ndona kĩrĩa ũgai wa mahinya nĩ ũkinyĩte gũkũ angĩkorwo nĩ wecarĩndĩ. Atumia sisi ndio tuko. Atumia wathani wa atumia. No niĩ nĩ maingĩrire mbunge aingĩ. Nĩ maratũhe mtisha na magatũma tũkene marĩ kũu mbunge-inĩ. Nĩguo. Tondũ mathĩna ma atumia-rĩ matigũgĩtwarwo. Na wega wa mũtumia-rĩ nĩ ndaciragĩra o atumia. Aciragĩra society. Society nĩ yake. Mũthuri-rĩ, mũthuri nĩ mũthuri. Mũndũrũme nĩ mũndũrũme. Ambaga gwĩthurĩra hake. Agathura hake. No mũtumia ahutithia. Ũmenye akĩtharĩra ciana. Atharĩra ciana kinya athuri acio no ciana arĩ oho. Tondũ no ciana ciake. Tondũ no mwana wa mũtumia. Good. Elizabeth nĩ wega nĩ gũtũnyita ũgeni na tuoka nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ tũrarĩ mweri-inĩ wa October na ũrarĩ mweri wa cancer. Na ndinona ta atumia tũramarĩirio wega mũno mathiĩ mekwo screening na tikuga atĩ October to nĩ yathira atĩ rĩu mũndũ ndangĩthiĩ screening. So we are here tondũ nĩ njĩrĩga kũigua rũgano rwaku na ngĩigua nĩ rũgano very inspiring na no nyende ũgayane na ithuĩ rũgano rwaku. Hihi tũkĩambĩrĩria Elizabeth, wĩ survivor wa mũthemba ũrĩkũ wa cancer? Niĩ ndĩ survivor wa breast cancer. Breast cancer. Cancer ya nyondo. Wamenyekanire wĩna cancer ya nyondo mwaka ũrĩkũ? Ni kwarĩ 2009. 2009. 2009. Wathiĩte just regular screening kana nĩ kũrwara warwara wathiĩ thibitarĩ nĩgetha wĩrwo wĩna cancer? Aca, niĩ ndiathiĩte thibitarĩ. No tondũ mbere ĩyo nĩ andũ nĩ mambĩrĩirie gũthomithagio ũrĩa mangĩrora-rĩ. Na andũ nĩ metigĩrĩte cancer. Kwa andũ nĩ mathomithagio, atumia nĩ mambĩrĩirie gũthomithagio kũndũ mwathiĩ thibitarĩ, mwathiĩ handũ mũgathomithio ũrĩa mũrĩroraga. Kwĩ tũmĩnyamũ tũroka mũkĩrora na nĩ maugaga ũngĩigua wĩna ũimbo ũmenye ti o mũhaka ĩkorwo ĩrĩ cancer. No ĩkorwo ũthiĩ thibitarĩ. Ũngĩkorwo ngothi ya nyondo yaku ĩhuana tarĩ icungwa, ngothi ya icungwa ĩrĩa tũrimarima, ũthiĩ thibitarĩ. Ũngĩona kiumia kĩko ũthiĩ thibitarĩ. Ĩti maũndũ tũu ũguo. No kũrĩ kaũndũ maugire. Na ndeto icio mwaheagĩrwo kũ? Twaheagĩrwo atumia metĩtwo kũndũ nĩ ũrĩa andũ metagwo rĩrĩ gũ-create awareness screening ici ciũkaga na naci ũrĩa mokaga makarĩria andũ. No niĩ nĩ ndatikire interest na niĩ mbĩmbĩrĩkari ngĩambĩrĩria kwĩroraga. No mũthenya ũmwe-rĩ niĩ ndonire kaũndũ nyondo-inĩ yakwa ndethamba-rĩ, tondũ mũndũ akerora na gĩcicio. Ngĩona ona hataratura-rĩ nĩ hacenjia rangi. Kaĩ hahana atĩa? No ngĩamba ngĩciria atĩrĩrĩ, anga nĩ maguta ndũgĩrĩire. Anga nĩ kĩ njĩkire. Nĩ ũndũ ngiuga nĩ harĩ na ũndũ. Niĩ ngĩkoma. Ndethamba rĩngĩ-rĩ, ndehaka tũmaguta ngĩthiĩ gũcenjio nguo rĩngĩ. Rora ũrĩa twĩragwo twĩrore. Ngĩona hahuana tarĩ gĩthembithũ. Tarĩ maguta tarĩ handũ rũgĩrĩire maguta. No ngakĩrigwo atĩrĩrĩ,
kai ngirugereire na wega atia ndigire karaundi gathaka karaundi ehe ni ngiona ehi ona uria tweritwo ona changes thibitari na ngioya ikinya ngioya kiria ngithihe a nurse friend wetagwo Agnes kana nyina macharia ni twaikaranagia nake guku Nyeri Nyeri ndio ndirakoragwo Nyeri tauni ndai na biashara ngimira nyina macharia ni ndona kaundu ndirenda wone unjire nyina macharia agikindora akinjira ndikuo anjita nyina Muthenya wina kaundu na haha ri ndamakirie agikwira atia kinjira ni kwenda uthie riri riu thibitari tugakenika dispensary nika a private dispensary o nini ndagiakindorire no ni encourage thie uthiororwo na ngigithie ngikirorwo ngigithie ngioya ikinya una ihenya ngigithie ngikirorwo ndathi kurorwo ri ngikirwo wa mbere ni kwenda ikwo mammogram ona mammogram ri ni mukiwe ni ndu ina hinya tutakire wandike ndui tondu ona kwera twerwo tuthie kiria ona makiwa mammogram ri ndiamenyete mammogram wega no ndoi ni ni x-ray ya kindu no no gadumi wega mammogram igukuonio riri he undu no ndikwiraga ka ni kikiho ngiro no ngikikwo kindu gitagwo biopsy biopsy ni kutuka kanyamu kumenyithia atia ati kana kindu kiu ni ki kiu kironeka hau no nderirwo thi gethe mundu uri okwika uguo riu na ndi thibitari ri wanjira gethe pathologist ri ngumuruta ku we wathie thibitari werwo gethe pathologist I look for a pathologist who can do that na riu nuramenya pathologist ni hakwa na my little understanding tiga ndashokire kumenya ri ni ndoi ni mundu uria uthinjaga andu mucari tondu twakiguaga wathi wekwo postmortem riu ni ngikirigwa atiriri kai uru ndu munene atia watwika urathie kuthondekwo ni pathologist na ndaonekaga hindi iyo tondu ta Nyeri kwari pathologist o umwe niwe wathondekanaga kwa thirikari na private yake riu kaundu taka riu kaundu taka ka nyondo ri itika ndu kanini muno nawe ni wa mabesha maingi ni ngiona riu ha ni kundire biu na cancer o uri uradile no gwirakura cancer ri twerirwo ndihuana mirimu inu engi tita HIV ungiria wega no nywe dawa ri irungamaga uguo na wimenyerere ndugagituike wagithio kumitambia kana tondu guthi gutambia ukore mundu ungi muru wina maundu mangi moru niguo no cancer doesn't sleep ndikomaga koguo werwo wa suspect undu na ucoke uthimirwo maundu mothe werwo wina cancer kuma hundu rungamaga ringi na nikyo kwiragwo cancer ri goro niguo riu ni ndakioire maguru ngithi Nairobi no ni ndurehariirie koguo kuoya kiria wina kio na mbeca kinya ciaku cia wira ukamboga githii thibitari ona wathie Nairobi ona wathimwo ri no witikagira ungirwo uguo wina ona mirimu ino engi ni ukiragwo winayo ugakiuga acha wambaga gukana ukauga gwitu gutire cancer gwitu ngikiuma hau ngithii thibitari ingi ngenda one of the big thibitari cia Nairobi na hemi umenye warorwo guku wathi gugithii guku ngiri ti muthenya ucio uracoka mucii ugawathie muthenya ungi ugathi gwetha mbeca ingi uthii handu hangi kinya gukomba ni ugukomba post diagnosing ri igoro ota murimu tondu umenye ni uguthii gwikwo biopsy ingi ni uguthii gwikwo mammogram ingi ni uguthii automatura wekitwo kura kungi no uguthii gucokerwo na ngurie the moment urathi all these tests ndagitari ni irakubreakira news igakwira wina cancer wa mbere ugahere ndathire ukabreakirwo news ri ni cio ndathire ku Nairobi iyo ndagitari ri agatondu ni umakirie ona kurora wathi uguo no uramaka tondu riu Nairobi ni Nairobi ukona ndagitari araria githungu haria no tondu umite na kurio uguo riu ndikire undi
ni riuri ni murimu ni ukiri we smart makiria ya uria wikite ati no gwithamba withiire ni so aratu anduranyita ni mariri hari uguo koguo ni ukunyita kaundu kanini koguo na mauka gukwira ri ni uwi nduwi muno wina idea no wina idea itari njega koguo ni maishoka gukubreakira hatiri ino iyo ngwiciria niyo uragaga andu wanike nie na nduto ni njoya tumia ni moraga ri matiraga ni kindu kingi tigona ndakiri na kumiriria ri ona no ingiorire tata riu nigetha akwire uri ugwikwo ri akoneta kurengwo nyondo ri negugwikaria thi wega akwire maitu kou matie njikarire woni weri ndirwa tiriri after kwirwo kunengero resort ri ni ukuga bukarira ukehite kwanyu gutire cancer ugeka maundu maku mothe wakirwo we have a clinic breast clinic on muthenya ucio book uti ndu ngiwerwo Nenda bukire to no ndakendaga kukimenya uyu ni atia ri iyo niyo yari yathiturire ndagitari waingira ku cio retwo ndagitari ri akiri ndagitari yes tondu ni ndagitari muthomu niguo no ku break news ashorire buku-ini karaudi akikira kadoti akiuga shop tiduka si iyo ya sinia eta kibanga kiria ungiciria atia ni damurie shop what you are going to shop your breast what really dina haririo mentally on hanini no counseling no nothing no gusora asora hau auga hantu gutinda ndashoka ndamenya nyondo niwe nyitagirira nguo ciakwa ri kiria arauga gitinio ri nikio kiauga utinio ndunajira ate nduna prepare ndunajira ndiratinio niki ndunajira niki kirarutwo ndunajira cancer ni ndui wega tondu ri ona twirore na kuria kiria tuthiaga ni nasiri ndakwiraga matiugaga cancer ni ndui kugurite nwajira ni ndatinio niki is that the only option udushe nwa hatiriirie muno na ndingedire gukorwo ndiku ringi koguo ndoire maratathi makwa ngihurira uria akwariria uria njariria is enough gukuraga ngoro ngihurira mutumia wa my cousin wari Kinyata ndio kanda hinya mwena ucio tukamake tukure ndu angithutha ri kuri mundu thutha witu akihinyagia biu riu nie ni ndamuhuriria kijatiriri heo rifaro uke Kinyata na ni ndaheirwo karatathi na ngithithi Kinyata riu Kinyata ni kwega ni gwa thirikari ona gutiri goro tondu gukinya consultation iyo meta consultation ya kuona ndagitari ri Namia no mabesha no rainuka goko gakomba ukainuka goko gakomba no rakomba ni undu wa riri ni urika biashara koguo wina acio tatiri warikirio ri ni uricokia mbeca ciaku ciene ni ndathi Kinyata ri problem ya Kinyata ni imwe ndakimenyire ni ndathire ndagiro ni ndagitari na makijira ndamukori na student na hau naho ni hari hatereirie tondu ri ukurigicerio no makiugiria atiriri no marute na magukwari acio ni Akinyata mari egega ukira haria nyuma no ni ndwa student ni irathoma ri we ndungiget maundu maingi no nwega ni ndio kuuria ndagire gutingioneka gitanda gutingioneka ki nuona ndagitari no kitanda gutire gitanda gutire na cancer ndireterera no irakura ni nda hari ukage mundu rakuheherera na hena thibitari ingi ruga kirigo nyume Kinyata thibitari ingi private na ngumite private undu ucio gakuriga no ni ndigicoka mucii ni ndi tumundu tugima twakwa tu mwanake ni ndi gathogo ni ndi gaita na ni ndi kairitu getagwo wanguyu nako na tu ndi twatwa my brother ndi ngoragwo na tuo koguo ndio na twakwa na twari tugima hanini ni mari na friend ciao mathomaga nao mwari ndagitari Mombasa akimbira mamamu ni aradega na sina cancer ngugucirie gikiugo ngetho twe wega Sibu ni kuri guku gutiri Sibu no Kiambu ni ngukwira haria kiri
kiri muti uri ni ukoragwo na haha nikio ndikita nyumaga naho rimwe hathie mundu ungi riu akimwira mami wao ri ni arerirwo na cancer na thibitari ria arathiete ri ndanakenio nicio akimwira yehie agikimwirira thibitari ugwitwo Kinjambi area mission ya AIC na ndagitari uria wathondekanaga riu ni ndigicoka mucii nginina thiku cigana ona ngietha mbeca na ni undu ndi nacio ni gukomba with hope undu ti munene uratua undu ti munene tutuaga ni munene undu ti munene to uti mundu kwirire ni atia no cancer igoro to kuma tutu tuothe ri ni mbeca umenye no mbeca na ti hari ori nacio ngithi Kinjambi the difference ya Kinjambi na ukungi ni undu umwe ni ndagitari akinjira tiriri matingirota kurora ona na nyamu icio ciao ni makuhota ni magwika ciao na noguo mekire koguo wacokerwo ithimi cio githomi ciokirwo ithimi ciothe no ha difference ya ku na kura kungi ni ati ugicoka guthi kwirwo niki muna ni tandu atandatu he ndagitari he surgeon he ndagitari ungi anga clinical he nasi wa kuu he kinya social waka koguo ni team hau wakiona atiriri okorwo ni go VIP magitiritagwo ri ni maigua makenete no ndacokwarerio wega na gicoka kimenya atiriri uguo ni gutubataire kinya guthondekwo ona ithui kinya ordinary person niguo agirirwo ni guthondekwo niguo bataire guthondekwo ni magikinjariria wega na makindariria na makinjira atiriri iri ari stage na ndithiete kinya ndithiete kinya handu hangi ito ni gukirorwo kinya haha ngai-ini makinja ndithiete handu iri hau kuo makuruta na njoke after darutwo ri ni ndacokire ngigicoka ndigi cia kihona na ngikirwo uria irari athimwo tondu rutagwo igathitwarwo thibitari ingi o magathima yao na magacoka magatwara ingi cia nyonaga maratathi ma Nairobi hospital toni kugutwaragwa indo cigathimwo magagithoma maratathi macio maratathi macio ma history iyo ri ni moru mamenyaga ndagitari akumenya treatment iria agukutreat nayo o mundu tutreatagwo undu umwe hau ni gudamenyeire tondu we urokire uri mucerere ri ndungithondekwo tani ndirokire tene we wari stage kiu githi ni dari between 0 and 1 koguo itu ni yari ali few koguo ni ndacoka review ri ngirwo gunywa dawa Tamoxifen cinyuagwo makatagati ka miaka 5 kana 10 na ni ndanyuire itandatu miaka 6 6 years na riu ni hindi ndirahingirie mwaka wa 13 na I'm okay and everything no o hindi yo ndirathira through that ri maundu maingi ni mekikire tondu kinya family ndigukwenda kinya arata matigukwenda na ukaheo mieri 3 ni erata ukaheo mieri 3 mieri arangi 3 ya gutura riu mbere ya tukinyite hau mamuri koguo we ndwekirwo kimo kana ile tuigwa radiations no surgery na dawa icio surgery and that because it was very early na haria yari ri toni yakwa yari haha uguo iyo iguru na ndagitari ni arakwira ndithiete kundu it is on site na toni nyiki njikitwo uguo ndingi muno plus warekia kurutwo ri nirio yathimwo ithi kinyama kiria giothe gitikiri gitwarirwo gitwarwo ithi ndigukioneka imagine haria hathe thiete next ithi ndukirutwo kinya ngai icio ithi tigugithimwo nacio aiko itikihutitio ri itikonya ndiumite no ingikorwo ni ihutitie ngai ni kuonania ni yumite nja ya nyondo okay haya mwiroreri turenda twambe turugame o hanini tu tugicokereria ri Elizabeth Njeri ni araria horo wigie kumenwo ni arata ona guteo ni andu anyu ni arauga horo wigie riri ona andu aingire matiuragagwo muno ni cancer yo yenyewe ta kudiscriminatewo na kuimwo right ya gutwarwo thibitari ke twambe turugame o hanini tu
Babe, nimepatana na kampuni wanauza shamba zao na sio kubroka. Wacha, uko sure tutagongwa? Unajua hii ni future yetu. Hapana, kwanza hata within 60 days tutakuwa na title deed yetu na hawana hata transfer fees wala hidden charges zozote. Na hiyo kampuni ni gani? Wanaitwa AMG Realtors. Ati Realtors. We ni AMG Realtors. Wamekuwa wakiuza shamba na Nyuki, Naivasha, Kikuyu, Juja for 10 good years. AMG Realtors wanakuuzia shamba na unapata title deed yako within 60 days. Unangoja nini? Call 0796 888 555 now. AMG Realtors, your land, your future. Realtors. AMG Realtors, babe. Mwiroreri nĩ rĩrĩa mũico watuire kahũa. This is such a beautiful experience mũgĩtua kahũa na oroho o tũgĩthiaga na mbere na kwaranĩria na Elizabeth. Elizabeth ũrandirikania guka ũrĩa tũhũragĩra tu story twĩ kahũa-inĩ. But now this time nĩ different tondũ rũgano rũrĩa ũrahe nĩ rũgano rũgũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno. Na Elizabeth nĩ ũkũnjĩraga discrimination ĩrĩa watũnganire nayo. Andũ gũkuga wĩna mĩeri 3 ya gũtũra. How was that? Rĩu rĩ andũ matimenyaga ũhoro wa cancer. Koguo they are afraid. Na tũkuga atĩrĩrĩ andũ tũmĩtera ya HIV. Koguo andũ aingĩ meciria cancer nĩ kũgwatanio. Mũndũ arenda kinya gũka gwaku. Ona gũtirĩ mũndũ arenda gũkũgeithia. Ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkwarĩria. Ndũkamũgwatie. No ũgacoka kũria rais maraga gũka nĩ ũndũ wa ũguo rĩ. Ukamba kumenya ni kumenwo ni riu rita ni nyonaga atiriri aingĩ ati kumena mamenete ni kurigwo marigitwo warora thutha-ini no hindi iyo ri thindu akimenya ndagituika kimene kimene kironaniririo ni kitire nyondo andu ai ni wari na muthuri na ciana na muthuri na muthuri ni watwira we ciana acio mathiite piu acio ni maumiritie. What do you mean ni maumiritie? Mundu akagukorwo hakuhi nawe we thibitari ni aguthi nawe. Aca ndikumuona eku ario wira-ini no riu ngakirigwo ndiamenyire hau niho itari ndame riu ndahona ri fiu miaka eno mbere uhonete ri ndi no rathie kijambi gwikwo sanjari ni andangire muno ngikirigwo atiriri onete gwathie ndakorwo ndi uguo no ngiciria atiriri mundu ari o wira ndaguka ona tari muthenya wa guthinjwo ndeguka riu wira wao ri ungikorwo ri wira-ini ri ni maremagwo ni kuma to no korwo tari tauni-ini na nie ri ucio ndwamakirie no kuinuka ri ni guku kumakia no wambe wamenya uri na wonanire irio ri andu ngeba kuririkana ati kuri mundu ungi utari uroka gukuona ucio tondu riri ruo rwa kuigua cancer ni aba guguthitura ndigukuhenia ati ngwire ati ndiguguthitura uguo marauga ni ugukua ri ukiiguaga ona ni urakua ona ukambia gwitikia anga niguo na riu wambia gwitikia uguo ri uthia hwerekeire na ukagea na kindu ta stress na stress ona ti stress ni depression na ti njega tondu wamba kwihitha depression ikwiraga wihithe ukire wihithe na kou na it was so bad the stigma yari njuru kinya guthi wira-ini ni uraremwo so did he ever come ndio hau ndiamonire nie ona ri nie ndiamonire miaka nginya riu uhonete miaka wauga almost 13
Nĩ ũrĩ wamuona? Niĩ ndiamuonire. Atĩ? No rimwe rĩ, after rĩu the 13 year rĩ, I understand na ngona andũ aingĩ atumia mathiĩrĩire through maũndũ. Nĩ kũrĩ kaũndũ ndacokire kũmenya. Community itũ ndĩũĩ ũhoro wa cancer. Na andũ aingĩ nĩ metigagĩra ũhoro wa cancer nĩ ũndũ nĩ goro. Koguo mũndũ aingĩ andũ marwaraga cancer nĩ matiganagĩrio nĩ family. Tondũ family ĩrona atĩrĩrĩ, kinya kamũgũnda gaitũ nĩ gagũthiĩ. Gũkĩrĩa mũgũnda. Koguo rĩ, there is that. And ndũngĩmenya mũndũ ũrĩa eciiririe. Are you saying literally kũrĩa mwaikaraga ndaumire okĩte rĩngĩ? Haya, nawe. Ona mũthenya ona ũmwe. Ona ũkũhũrĩra gathimũ akũrie nĩ wahonire. Nothing. Jesus. Na mũciarĩte ciana ithatũ? Igĩrĩ. Na tukarera kamwe nake. Rĩu niĩ nĩ ũndũ atĩrĩrĩ, niĩ rĩu ndioyaga ũguo. Kũringana na ũrĩa nyonete mĩaka ĩyo yothe njikarĩte, ngona atumia magĩthiĩra through, kana andũ arĩa arwaru. Ngona something was very wrong. Toy wiki, it was a community thing. Ya kũreject. O ũguo community yabirire yamakire rĩ, ũmenye onake arĩ o community-inĩ ĩyo. Mũndũ akamenya atĩrĩ, niĩ mũrigo ndũkũgwa mwena wakwa. Kana ũrĩa eciririe I don't know. Niĩ ndituagĩra mũndũ, na nĩ njĩraga Ngai nĩ thank you, tondũ niĩ ndikwenda gũtuĩra mũndũ. Tondũ onokorwo no wendaga gwĩthiĩra rĩ, ĩto wega. Ngagĩthire. Kana warĩ mũrwaru kana ndwarĩ mũrwaru. Rĩu koguo rĩ, maũndũ mamwe rĩ ũgatigana namo. Ũgatigana namo. Tondũ rĩrĩ, you take care of your health. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ngwĩra mũtumia mũno. Atumia aingĩ nĩ marakua. Nĩ mũndũ erwo nĩ akũrengwo nyondo. Akauga ambia akorie mũciĩ. Akorie muthuri. Athiĩ akerwo wona watinio nyondo gũkũ ndũgoke. Mũtumia ũcio agagĩikara mũciĩ. No nĩ cancer ndĩnathira? Ndĩnathira. Ĩkamũrĩa. Agĩcoka thibitarĩ rĩ. Stage 4. Nĩ gũtũrĩka, akarehwo nĩ kĩronda. Tondũ nĩ erirwo wathĩnjwo. Koguo nĩ ngera atumia atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũtũũro waku, ti wanyu. Ona kana oneke ngwĩre, ona mararwo ũhoro wa cervical. Werwo nĩ kũrutwo nyũngũ ya mwana rĩ. Rutwo. Tigana na ciana gwĩciria ũhoro wa ciana. Atĩ nĩ ndĩrendaga mwana ũngĩ. Mwana ũngĩ, onakorwo ndũrĩ. Save yourself. Tondũ rĩrĩ, Ngai ndendete irimũ. No nĩ augaga. Nĩguo. Rĩu koguo save yourself rĩ. Atumia aingĩ nĩ mareka atĩa? Nĩ marakua kana magakorwo marĩ stage njũru. Nĩta haha tuirie icio ci mwena-inĩ. Rĩu hau nĩcio haha rũgongo. Ici rĩu nĩ rĩrĩ. Ici tũciĩtaga ing'eti. Ing'eti nĩ rĩrĩ, ti njĩru. Ti njĩru wega. No ũngĩmĩtua rĩ, mwena ũyũ rĩ, ũgĩcoka ũkinya mwena ũyũ nĩ green. Na factory-inĩ rĩ ndĩendagwo. Ndĩoyagwo. Nĩ ũkwendia no ti nĩtũmaga kahũa gakorwo gatarĩ kega. Gatirĩ na grade njega. Okay. Elizabeth ngũrie rĩ, hĩndĩ ĩno ũrerwo ũhoro wĩgiĩ arata marauga wĩna mĩeri 2-3 ya gũtũra. We nĩ wetĩkirie ũguo? Wambĩrĩrie kuga nĩma? Rĩu mũndũ akiraga atĩrĩrĩ, rĩrĩa arata aku makĩambĩrĩrie kuga ũguo na andũ othe rĩ, na makauga cancer ndĩhonagwo rĩ, cancer nĩ kĩrumi rĩ, cancer nĩ kĩ rĩ. You know, that time cancer was a death sentence. Ona nĩ kwambia gwĩciria tarĩ guo. Na ĩyo nĩ ĩmĩkaga mũndũ akorwo akĩigua rĩu haha rĩ, rĩu haha rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũdepressaga mũtumia. Ona ũgĩciragia ũhoro waku we mũtumia ũkeenda ũgathiĩ thibitarĩ rĩ, no mbagia ũndũ ũcio gũkũingĩra. Na wakũingĩra rĩ, you become depressed. Na nĩ depression nĩ njũru. Depression ti njega. No wega mũtumia nĩ wethambaga? No wethamba. No ũrethamba. Angĩgakinya kwa gwĩthamba. Ũgakinya gwĩka atĩrĩ, nĩ mũndũ ũngĩ ũkamenya ndũrĩ mwega. Rĩu depression ĩkaingĩra. No luckily enough ndagĩire na nĩimba kũnjũria nĩkĩ itarathiĩ wĩra. Ndaiguĩte kinya wĩra ndirawenda. Ndiragĩkua. Ukiri na mĩeri o mĩnini. Ũgagĩthiĩ gwĩka atĩa? You become depressed. You feel ndũrenda wĩra. Na akĩnjũria rĩmwe nĩkĩrĩrĩ, o nĩkĩ nyina mũrena tũrathiĩ wĩra.
ngimwira ngamba ngimuhenia ngimwira day off nini no no igana aragora ku no aragukora muci na niĩ ngũte jacket rĩu gĩkĩ kugire go nikugeire rĩrĩ urugari muno kugia rĩu kwagĩa no kuma kuna mbura kuma na mbura tutiga twacuria gũkũ gacuria indo ciaku kũu nĩ itunda rĩa keria no na ũrĩa kũrarĩ na riũa kũrarĩ na riũa ĩno nĩ tree tomato haya na kĩhũa kĩna kĩrui gĩkĩ mutumia ũyũ nĩ oka kũria wagaga gũthi wĩra nĩkĩ rĩu niĩ ya mũico ngimwĩra atĩrĩrĩ ndĩragĩthiĩ wĩra na nĩ ngũkua akĩona ĩno rĩu ti kwega ona wamwĩra wĩ mũrwaru cancer nĩ anjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũgũgĩkua nĩkĩ ngĩmera ndagonezerwo nĩ cancer rĩu ndietereire ngue ĩto nĩguo andũ marakiuga nĩ ũgwĩtĩkia sometimes you are not very strong tũtiĩ kũhenania atĩ ndũkũigua ũrĩ strong agĩkĩnjĩra nĩ ũrĩ mũthondeke tondũ ũreciria ndirĩ mũthondeke ngĩmwĩra ndĩ mũthondeke na ndĩmũthĩnje nĩ akĩ-invite akĩnjĩra we I knew she was a nurse no akĩnjĩra akoragwo hospice Nyeri hospice agĩkwĩra ũthiĩ hospice agĩkĩnjĩra akĩ-invite akĩnjĩra atĩ no ende rĩrĩa njũrire condition yakwa rĩ akĩona akĩnjĩra no ende thiĩ ngacere Nyeri hospice na hospice tiwe gũkũraga harĩa ũgũtigĩtie hospice ri kiugo gũgweterwo hospice na gathomo gakwa kanini ri nĩ kũrĩ andũ mathiaga end of life gũthiĩ kũharĩrio thikũ cia mũico ũndũ ũcio ũkorwo nĩ wahatĩrĩire no ndathire nĩ imba ũranjĩra nĩ wathiĩ hospice nĩ rĩu ũrĩa wahatĩrĩirie mũno nĩ gũthiĩ ngakora andũ arwaru ũmwe na wheelchair arĩho na wheelchair nĩ gwakoragwo na daycare mũkamit andũ arĩa madiagnosĩtwo na cancer ũndũ ũcio ũkĩhatĩrĩria ngĩona rĩu harĩa ngũgĩthiĩ no ngiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ aya nĩo walk now my last days I better walk with them the nurses were so good they had a social worker who was so good niĩ ndatũrire thiĩte hospice for mwaka mũgima itarĩ ndamarĩria ndimeroragĩra ũtaugaga ũndũ nĩ kũmaka ũnjetereire ngue no rĩu aya nĩ arwaru gũgũkĩra no matiragwĩka andũ arwaru no mũthenya ũmwe ndonire mũthuri watũraga ĩte arehetwo ngĩona mũthenya ũmwe oka na kamũkwanjũ no kana wheelchair mũthĩ nĩ erehe na magũrũ mũtumia watũraga warĩ na problem ya cervical rĩ ngĩona mũthĩ nĩwe werehe na ndanakoma gĩtĩ-inĩ aca aikara thĩ niĩ rĩ anga maitho makwa makĩhingũka hĩndĩ ĩyo anga ndionaga ona no korwo nĩ gwokaga andũ marahona no ndarĩ thĩiniĩ mũno na kũu koguo rĩ niĩ ndionaga na kũu maũndũ maingĩ ngĩambia kuona haya anga andũ nĩ mahonaga ngĩambia kũgĩa na hope ngĩambia kuona nĩ gwokaga mũtungatĩri agatũhunjĩria nĩ gwokaga ũguo ngĩgĩa na hope atĩ angĩkorwo aya nĩ marahona rĩ why shouldn't I no niĩ ngĩambĩrĩria kwĩĩkĩra hinya na mũthenya ũmwe ngĩrũgama ngiuga niĩ ndiatindaga ngĩmera njĩtagwo atĩa no gũkira ona acio ingĩ maguo metagwo atĩa we ndwaragia niĩ ndiĩtindanagĩra nao kana no ndathiaga kuo mwaka mũgima mũthenya ndaugire njĩtagwo Njeri na ndĩ breast cancer survivor Monica ndi ndakira rĩngĩ kanua gakahingire rĩngĩ ngĩambĩrĩria kwaria kũmera niĩ ndarĩ mũrwaru hĩndĩ ĩyo na ndianinĩte mĩaka mĩingĩ na rĩu niĩ nĩ niĩ ũyũ na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ tũtigũkua kũrĩa rĩ there is a lot of frontier work so ngĩambĩrĩria kũ frontier mũno niĩ tondũ nĩ kũruga andũ marugagĩrwo ranchi rĩ niĩ ngĩtuĩka andũ wa kũruga ũgathiĩ ũkaruga ngathiĩ ngakorwo nĩ niĩ na no ũraria na no ndĩraria kũ-encourage aya new diagnosis na arĩa maroka marĩ arwaru family ciao na rĩmwe nĩ gwambĩrĩirie program yarĩ ya hoya yarĩ ya kũmenya ũhoro wa mawatho na that one changed also my life nĩ kũmenya atĩrĩrĩ
ati ni kuri watho wa mũrwaru. Wa mũrwaru. Tutiũĩ ithuĩ ni kuri watho wa mũrwaru. Ndagĩtarĩ no akwĩre othe akwenda. Ũguo nĩguo twetĩkĩtie. Ithuĩ twetĩkĩtie nurse no akũrume. Ithuĩ twetĩkĩtie they are everything. Tucoka tukimenya ni kuri niĩ ngĩmenya there is the legal aspect in palliative. There is legal rights cia mũrwaru. Na ithuĩ tutiũĩ na ti andũ aingĩ moĩ. Koguo rĩ rights icio cia mũrwaru kana ona kinya mũrwaru rĩ kuma mĩciĩ kinya mawĩra-inĩ. Tarĩu rĩrĩa ũraria ũhoro wa legal rights cia mũrwaru rĩ, tarĩu wa cancer for example rĩ, tuoka mĩciĩ-inĩ nĩ ta ihoto ciao irĩkũ ciunagwo? For one, makarega gũkũhe mbeca cia treatment, kana makarega gũtwara thibitarĩ, kana ũkarumwo nĩ toguo ndauga ũkarumwo nĩ mũthuri ũkĩragwo ũrarutirwo nyondo ũrĩ wa kĩndũ ndũngĩgĩa mwana nĩ ũrarutirwo nyũngũ ya mwana. Ici to kĩrĩa ndabataire wĩra-inĩ okorwo ta wĩra-inĩ rĩ makambia gũkũ-discriminate ũkĩrumagwo ndũrĩ nyondo ĩmwe wĩ mũtumia itu maũndũ tũu. Na hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ through treatment rĩ unfortunately andũ aingĩ nĩ marucaga mawĩra ũkabutwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkona ta thibitarĩ ĩyo rĩ ndagĩtarĩ agoka kwambĩrĩria gũkuga atĩrĩ we wa cancer na nĩ mũrĩ mbere ya andũ. He has no right kuga ũguo. He hasn't. Ona kũ-disclose atakũrĩtie nĩ ũrenda erwo rĩ ndagĩrĩirwo nĩ kwĩra mũndũ. We nĩ ũbataire kwĩra atĩrĩrĩ reke njite ciana ciakwa ũciĩre ũciumbũre ũciĩre ũrĩa ndĩ nĩgetha tũhote gũtwarana rũgendo. Rights icio rĩ ithuĩ tũtiũĩ. Koguo nĩ citangaga andũ mũno. Ndakota gũkorwo nĩ niĩ mwene biacara no tondũ ndarora cancer rĩ ũkora kinya nĩ ndĩrabingwo gũthiĩ account-inĩ ciakwa tondũ cancer is very expensive. Ũkora ndĩrabingwo gũthiĩ account-inĩ ciakwa nĩkĩ ndigatũmĩre mbeca icio ithire kana mũgũnda ta ũyũ nganyingĩrio kũnyita gacunjĩ nyendie thondekwo. Na korwo ndanyitire gacunjĩ thondekwo rĩ no ngĩe na kĩ no ngĩahona. Rĩu koguo rĩ rights ta icio ciothe rĩ rights cia kũmenya atĩrĩ ciana ciakwa rĩ ingĩciĩka atĩa, ciana ciakwa no korwo ndĩ harĩa horu atĩa rĩ ingĩciĩkĩra atĩa we don't know. Tucokaga gũtiga ciana ta gũkũ mĩgũnda ta ĩno ĩkorwo nĩ relatives, property ciaku cikorwo nĩ relatives, ciana ciaku na ciana cia cukuru. No ũyũ ũhoro wa legal as a patient nĩ ĩteithagia kaũndũ kamwe nĩ ũkwĩbanga na tuge kwĩgaya ti gũkua. Isn't it? Nĩguo tumatutu tuothe ndiagĩthomire. Koguo rĩ I'm not afraid. Na mĩaka ĩyo yothe njikarĩte rĩ I'm not afraid of death. Tondũ nĩ ciana ciakwa nĩ gũtirĩ kĩndũ ciakwa itoĩ kĩrĩa harĩa kĩrĩ. Wanajua pale kitu iko, wanajua iko wapi, ningetaka nini. Koguo kana nĩngũnina mĩaka ĩngĩ igana kana 90 nĩngũgĩthiĩ kinya 92 98 102 nĩguo already nditwaragia no rĩngĩ matiaragia na ngĩcoka ngĩnote hĩndĩ twarĩ nĩ twathomithirio biũ ũhoro wa legal rights. Na twathomithio rĩ harĩ ũndũ ũmwe ndanotire men matiaragia. Amani athire Kajiado akĩgũra property agĩthiĩ kwa kũgĩa akĩgũra property ndarĩ amiuga mũciĩ nĩ arwara rĩ ndarĩ disclose. Indo icio rĩ icio ciranĩrĩrwo rĩu nĩ thirikari no mũtakĩ tondũ mũthuri ũcio nĩ arakuire ataugĩte rĩ mũkamenyera ko mũtikamenya. Koguo kaũndũ gaka ka andũ kũmenya ũhoro wa legal maũndũ ma rights rĩ nĩgetha wekinya to marĩa makuga atĩ wĩ mũthuri ona mwĩ mũtumia gĩtatĩ kĩu gĩaku rĩ nĩ kĩũĩkaine wĩna share cigana kũu. Isn't it? Tia gĩtuĩke atĩ nĩ hitho nene atĩ no thaburia cirionagwo mũciĩ. Kaũndũ kau nĩ gakwenda kinya andũ arĩa angĩ monio. Koguo niĩ nĩ ndahotire gũkorwo ngĩkorwo ndĩ strong and knowledgeable. Koguo niĩ ndingiuga atĩ gũthira through what I went through however difficult it was nĩ aumire rĩ na ũndũ tondũ I learned something. Ngĩrani gũkorwo ngĩfrontia maũndũ maingĩ na nĩ ndutaga mawĩra ma community. Ngĩrani gũkorwo atĩ ũkontagwo ũhoro wa legal I know I can work with the chief. Mũndũ agĩkorwo nĩ arahatĩrĩrio
nituwe ati no tuthie we gikoni we uri na problem family ni irarega uthondekwo nini njui no tuthie nawe washifu tukwe ndi muthuri umwe arete guthondekithia mutimia wake we went to the chief to mari akwa majani twathi washifu ri chifu aturirie atiriri o ni mbeca agite cia guthondekwa niguo me majani maingi no get muthuri etu ri augire he no gori akana na kimuthondekithia because the money is there no andu meciria atiriri cancer uri andu maiguaga ni ri goro ri yes ni ri goro no munginyitana mwi family kana mwi community no mwike ati mugutoria ni mugutoria no ungitiganirio ri wiki ndungeta gutoria ona ni ugukua to no urarumu ni andu yes next our community diui community citu itiui what is cancer ona matiui ni kimbararora isn't it na tumaundu tu ni tugeragia ni turio ku hospital no twafomire grupu ya survivors ngeba ngimenya ndiri wiki na gukorwo kumenya ndiri wiki ri ni kwandeithirie muno to kuri andu mathigitwo mbere yakwa nyondo na ni masurvivite ithe matioka kuhe mwihoko yes ni makuhe mwihoko na tukiambiria kuthia kwaria uria twathomete horo maundu maingi ma survivorship ri because that is survivorship is something that even the best doctor will not tell you about true na survivorship ni ugikara nayo ihinda inene ukira ria wi murwaru but nobody prepares you for that guti mundu kwiraga uri ugakora kuja guti mundu ukwiraga family ni gagutenga guti mundu ukwiraga ni ukanywa dawa icio gaciga kurehera side effect ciwana atia after the active treatment guti mundu gatida you know survivorship is so wide haha ni hori tuteithanagia twi survivors tugakikora twi atiriri ucio ra diagnose wira ri ni ukumwira uria thavari eguthie ni tuthiaga makanitha-ini ni twambirie guthia makanitha-ini ni tuthiaga mithigiti-ini ni tuthiaga baraza cia chifu grupu cia tumia grupu cia matura clan meetings on invitation tugathi tukari twina grupu yitu itagwo Slopes Cancer Awareness Network kana aingĩ mamita Slope Mount Scan Mount Kenya na ni tuthihotete guthiruka region yitu ya Mount Kenya if we go to Embu we still tondu ndigima tene mbere yo ri tarugo ko region ino ri no Nyeri kurathondekanago koguo ni twina survivors mathondekeirwo Nyeri angi maumite Murang'a angi maumite Kirinyaga angi maumite Nyahururu na Meru koguo acio nio twarumireire na ni matu invitaga tuthi tukamariria andu acio wega na tondu twina little knowledge ya what is cancer and advocacy ni tumiwiri we go out there the problem is ithu tutire na sponsor kana thirikari nditindanagira na ithui koguo ithu tugeragia twa invite tukahothania okorwo ni kuraihu ri tugatuma andu eri okorwo ni gukuhiri tugathita turi atano kana ingaingi riu turi kuria ri ni ndanotire undu umwe ngiona atumia maroka mekirite majaketi kinya hindi ya riu atakwi jacket nyuma nakio ekirite kijacket na kijacket kana show eigirire no nwe ni kuhithara hitha kaundu tondu one tajira wina bust ya 42 ushokete korodo na nyondo kana 50 and you don't have one side is loopy automatically nironekana kuhitha ku no makayire kindu to ndari ona bra doi ni ri kwa gwikira ngiona ni kuri kaundu mareka as a tailor ni nditaire by profession ngiambia kumatumira twindo twagwika just a simple blessed form you could see the smile ni wa mushokia smile mutumia rugamia guo erore guo eyo ne iganana na guo yari ucu hamwe no mwe smile yo no tika no ya priceless ita mweri wikimakia ngiona haya this is something good so ngiambirie gutuma tunyamu tou na no ndumaga kinya umuthi and we give to the survivors for free tuthiaga tukageria kuria to riu ndire actively ndire biashara ndaumire no ningeragia guthi kwi mafundi makahe pieces cia gutuma tunyamu tou nietha ngorwo na pieces njeru new material ti old ngagituma tukaheana
Over the corona time, turaheaga mundu individually. Tutiahotete kwanirira, andu moke hamwe. Riu mwaka toyo niguo wa mbere wa free ya corona. Na no turageria, but ni turera andu go for check up, go for check up, go for check up. Kamakani men. Men maisha matirwaraga breast. No ni marwaraga turari no mwe, unfortunately twamurucire. No ni ari na breast cancer. Na kifisho. Yeah, na kweli tweri tuka ni tweda what is so special to get the efficient. So ni to make sure ni official in the newspaper. Ni the arumena umamenya atiriri ona no marware breast cancer. Na breast ni juru muno. Tondu riri ya mundurume ndari na maguta. Nego ni yakwa ni igutari yahutitio. Muthuri akuhutio. Eguthie igirite kila mahali. Eguthie igirite na kuu. Na arume ni makwenda na magaceko. Next, marauga ta mweri uyu ri ati matikejo njuiri guku materuma oi ati ni makirita awareness ya prostate. Ona magakwenja materu macio ri na igana mathiaga for check up. Na screen ni na do screen eto ri materu arekereria maki. Wejo fio na wejo kiroko thasta na hwaini. Nduri no dumunene. Gutudureka. So the point is screening. Ona atumia maguga gatiriri, it's the month of October. Ni tuwikira breasr. They don't know what is to tell a survivor utinitio nyondo to be breasr. That breast form kana prosthesis iri ekunyitiriro ni ndui when I go breastless. And I wish ni mera gatiriri, can the survivors ashomatinitio nyondo be breastless for one day na moebisha icio mone mundu ina plastic kinyite hau mwena umwe hatire nigetha you don't no just we wina igiriri urauga breasr wina insurance ya igiri na ndugithie nduri wa screening we no kuga uratwira ati we stay breasr what for na dona the screening what for you haven't gone for screening so the point is mundu athie screening go for screening early detection saves lives. Elizabeth he mutumia ukuga atiriri nie ndi guthie guturama as in we are that petty yes no ni athiaga guturama akigia mwana ucio ni mwe kwa waxing acio ni andu ana kuria maju mathia waxing kuga mathia waxing ino ri ona no ko ni mundu rume uraika meka isn't it iti no de ni kweja ni atia wikire aikoti guturama isn't it? Yes. Makauga ni mekiragwo kanyamu karia gekiragwo ni ndagitari magikurura nigetha uhingurwo wega. Let me tell you, natikunana. Mundu rumereri arenda kuthii na mundu wanja. That kindu giake gia thiri. Gikoro kirungamite ta shuma. You can't bed it. True. Isn't it? Yes. Then wakiuga ni warekererio ikuingire. Ino iragiria niki na niwe mwana ngitwe kuma ona niko expandaga exactly urekaga ako expand ugo wothe niki icon wetigiro ndungi kuga tumia ngamuria atiriri please save your life na with this screening it is saved mine yes isn't it yes na dukinya kani men andu aria angi marakorwo mena problem ni atumia ya kurakuru mutumia agakorwo ni aragia na akabia periods at the age of 65 70 no nida kuga ni gushonoka the first month and the second month ni akugura panda no gashoka kedira uthi njikaraga guku how do I explain to my dragura pandi ciaki niwe ninde ciria gaga gukura pandi ringi so I start kwa mutumisho ya bere ya kutarura mirigiti mashuka nguo ciake rinyu muri family muri aidetu ake mugigoka rimwe Christmas kurara rimwe akora gutire mirigiti gutire ndoi mutie kure yathire na mashuka gutire but she uses them ashoka wathi kumucerera kwa mami wanyu ri ukora ikarite thi no arugirite ni muno indo ciothe cihare kugwa rakonereria no dangiukira toni ari dangida gukorwo amiesete wone isn't it ni murimu arahitha ona ndoi kani arahitha mamwita murimu iritu kugo ngauga atiriri you as this daughter in law we mutimia wa girdi munini atimia cio endari ni andayu you as the daughter wainuka mushie ekewarie tia kugani wa gathoni arie na mami wanyu mwire no kinyoka muria o maitho waku ni gwathirire ona
agatheka agakwira na gutikiru ngingioneka ungi akatheka acokaga ndambiririe murimu airetu ucio akumuria ri it is 2 years down the line kuma riri ambiriirie no ndakwirire koretwo ikiruga riu ri agire na problem igitani into cancerous isn't it ukora mutumia ucio ri tungiamusivire ko ni kuri mundu wa mwirite tene tondu riri you can detect cancer cervical cancer 3 years down tondu iko wina virus cia icio ni cigwatanagio by the way cia HPV not cancer gwatanagio ni icio virus people should know the difference turi ko muthuri ni akwithirie mutumia wina ni undu wa cervical ni agakwira agikuha ni makamuria umugathie kuiga kara uguo murorero HIV nothing else no ndunathi kurora atiriri mutumia wake akwite niki isn't it uicoka gwikora ri ona wina ki koguo ri ni ngauga atiriri ndagitari atwira tuthie thibitari every 3 after screening of the cervix 3 years or 2 years ni nani ni ndu wa guoya ri ni njiraga atumia mundu o mwaka thie tondu riri between mieri ino 12 free anything can happen true isn't it nduthi urorerwo ria witene nigetha umenyeke uthie thondeko ne thondeka in the space oko ne iritwa ya nini if you are sexually active acha kutudanganya you are sexually active hatiri hanini na hanene isn't it nora oko ne iritwa nini mara move na ado grown up ujui kule bibi yake na suffer from ujui unasema wewe jipatia kimtu kimtu ujui bibi yake alikufa kwa nini au bibi yake yuko wapi kogore onacio nini ni mathifofia vere nitha makaroro na mathondeko others cancer no murimu tori ungi na ni uhonago eke na twitikire kwaria ithuothe twitikire kwaria nigetha ndimatiki kuga ni kurogwo kandi kirumi ni mirimu teri ingi tondu ndio ni kinya cukari andu makambia kwirwo kuria niko gukorwo na cukari gutiri kundu kuri kwathiriirwo cukari ni murimu next andu matiri maramenya adapt diet andu nitomire mostly ntu wani hora gikuyu gikuyu ni keumire wega-ini wa irio ciao ore twautiwo ni ndiuga Kristiano ni moru no mbere anduke mu Kristiano ri ni ndari mutimia mu gikuyu isn't it mbere ya honoke ri ni ndari mu gikuyu koguo ri eke twoe maundu maria maitu tari mu mathagio na ngihonoka honokereko kuri maundu make atatiga mujeru utaguo niki gikuyu yatigire maundu mamwe tugithio thungu-ini munene nemwe ni irio na ni maundu maratutwara ugwati irigo ni irigo kuri mundu ni ura ndarerirwo na marigo ri maria na karo aratwira tire nginya kiongoro riu tiga irigo kiongoro kia irigo ri ni mboga ni wakwa ngithi na guku tiga kuragire na riua ri ni ndigatucigo twa mukengeria mungei bufangi uri mushashana mucere mucege riu icio niyo ukoya kanini icio nicio nyeni ciaku ugathondeka ukonguria kamucere gathondeka ga side plate ukonguria kindu kingi gathondeka ga side plate kanyeni icio katunyeni tuguo kana ni kiongoro kiu ko ni rigo ndatema ni giakwa ndemanagiria na ngathie nakio ndiheaga mburi isn't it so gikuyu ni kiaumire riri wega-ini wakio tugithie wazungu isn't it uzunguni ri tugite maundu maitu maria mega isn't it ni ngamoria atiriri maria matari mega ri nitumatige matari mega uguo makwire no maria mega ri tucokerere kenguri undu umwe kana kanini ri no akaintroduce gwe cukari karia gaku kanini nenie it's you ugiga ko ni cukari ri atingemenya ni gakumenya ndugitige ukahanyia cukari mwana ucio kiroko ungiaga kumuhe mugate ri mukoya marigo mugacamukia ri ni mwakukuroi yungioya nduma na ucio ekuria yungioya sweet potato ngwaci yungimira turiaga irio kiroko na uwe kumenya no riu ri tarugo kugwitu ri ni kwa marigo ni kwa twayaga marigo nduma by the way nduma cia guku gwitu nicio among the best oguo rigwa kahwa gaitu kari taste ri ni ndu wa tiri ri no godo macie taste no tatara mutumia aragethire nduma ira tondu muthi ni gwa thoko atware thoko taru umuthi ni Tuesday ndio ciri animali mugundo nao nitha tware icamara acoka guka kiguraga ngumu we ngumu kana mugate
athi kwendia ndũma athi kwendia marigũ handũ ho irigũ rĩu gũkũ tũtinagia irigũ nuthu endie nuthu tũtinagia irigũ nuthu rĩrĩa mũgũnda ũkarinda niguo kana ũkarĩruta a few bunches ũkarinda icio waikĩkĩra macuma ũkĩthiĩ kuga ũrĩkie rĩ ũkagĩra marĩa mangĩ irigũ rĩrĩa rĩgũkuhĩrĩ which means tukaga irigũ. And you know it's not, irio ici ona ti expensive ũraciruta gwaku mũgũnda. Ni njĩraga andũ atĩrĩrĩ tũtige kũrĩa goro tũrĩe wega. There's difference between kũrĩa goro, eating expensively and eating good. And kũrĩa wega. Okay, Elizabeth ena gĩthomo kĩnene mũno na no twage gũkĩrĩkĩria haha mũtambo-inĩ na Elizabeth akorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra nĩ ũgũtũhe namba ciaku tondũ wa mũndũ nĩ wauga nĩ ũthomithanagia ithomo itiganĩte especially maũndũ ma kũrora cancer. Na nĩ njũĩ very passionate kũrigĩrĩria ti kũhonia tondũ rĩrĩ ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ ngũriganĩirwo ta rĩu sometimes ya introduce ori nyĩrĩ twarĩ among the pilot program na twathurĩtwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa mĩrimũ ya NCD tondũ nĩyo mĩingĩ nyĩrĩ mĩrimũ ĩno ĩtagwatanagio nĩ mĩingĩ ikamba makĩrwo nĩ accidentally na kũrĩa kũngĩ nĩ nomads na gĩthumu makĩrwo nĩ HIV gũkũ ithuĩ twarĩ mĩrimũ ĩtagwatanagio no kũrĩ kaũndũ thirikari itũ yekire gatarĩ kega tuonire na tũtirĩ ogĩ no mathire makĩgũra ndawa metereire andũ meke atĩa marware moke thibitarĩ manyue you know they had enough ndawa which they are missing the point. Andũ akĩrĩ Nyagare makuhĩrĩirie Nyĩrĩ nĩ mahotire gũka thibitarĩ ya Nyĩrĩ tondũ mareka atĩ makuheo ndawa cia bure kinya ngigwa mũndũ akiuga rĩu kũratuĩkire tarĩ hospital tourism no kiu nĩ kuruma andũ hospital tourism no mũndũ ũcio tondũ nĩ arenda ndawa rĩ thĩda kuma o kagoco kana na hau mbere freki ferigui okay aheo ndawa no koto moire mbeca and then ndawa imwe magũraga cirĩ hakuhĩ ku expire wanaigua ndawa igĩcinwo it pains me ndawa ndĩbataire gũcinwo tondũ mũndũ ũragũra ndawa bataire kũrora date ĩrĩ na stamp amirore one atiriri ina shelf life oko ni miaka 3 amenye amigura iri na mieri 3 only koguo ni guikara miaka 2 na nuthu kamwire ikiatia na gacoka atiriri ici nicio tariu ngirenda cia malaria guku gwitu ri mako ni ciake icio ni nini muno nanga mundu thiete na guku ruguru agiukira guku western isn't it koguo ri ni twagire kaundu kau kariri ga kurigiriria and that is advocacy which we are doing. If you go at on everybody out there, can they be our sponsors? Can they be our well-wishers? Can they be friends of slopes? And they help us to move out. Nigetha muhote gwika advocacy. Tondu thirikari ndirathi muno na tutistop tondu thirikari ndireka ati ithu kwa tuthiaga ni thirikari but it's a shame ni matwitaga yetariu kungikora tariu try na kulaunch hindi ya cancer month they will call us ni mugwitwo no matwita ri that's the end of it no tondu turerutira twathometio horo wa frontier work we go true but is it good? And they are not doing that. They are not reaching. Mega mari mukoro-ini. Andu ana gukienda ri thagana ri. Matiamenyire. True. In short urageria kuga ni toria HIV yanekirirwo githomo kia HIV mutigekio tondu ni mukugwatio kana huthira ikena that kind of advocacy ekirwario tondu ni gutugaga atiriri can't they use that mode ira matumĩrire ya HIV nitha maingire kinya mashinani nitha kwanza twebitie that stigma isn't it yes mundu ucio amenya atiriri gukorwo ari na cancer it means nothing. It is just a murimu like any other. Ungithondekwa. Na thirikari itikire kunyitana na ithui. There's some people who are survivors but they have now come to be knowledgeable. Let the government, the county government, the national government use us. Okay. Todo tugaga atiriri now ni na turauga few. Utinde twika ndithoma go turi menu. We are always the menu. No magaikara table-ini. But we are the to how to gothomu turathomu. They want this, they can do this, we can try. Why then don't they ask me what they can do or they can't do? After all, we're in a first-hand experience. Yeah. All right, haya mwiroreri na nikio turekira shwino
kahua-ini tugitua kahua kuonia thirikari that you really need to go mashinani ndani mututhomithie bata wa screening onia mutumia tanie umuonie bata wa gutiga kahua gake muthenya umwe athie haria general a screenwo ithomo kiu nikio tutari na nikio turorira na Elizabeth mbere ya tuhingite just briefly how does it feel to lose an organ? Hari mutumia losing an organ nyondo hari mutumia kana nyugu yake nyondo twambiri na nyondo ona wamenya ni mwene uriku ingihitha moko makwa uguo because ni menyete kiria ngutumira isn't it no ingiga moko uguo ri ni kuona guoko kumwe kwina difference guoko ni kuibu to mwene ucio ni gwa thijito but there's no difference ni tondu ni ndamenyire uria ngwika na kiria ingikira ni mutumia ucio ngitoi for losing that organ ni atumire ngodi gikara wega so ona ugithie ri gutire nguo kagura uge ona ngura yagorwo atia ndigaguikarira wega iria ngiri hindi yake muri itekaga njuiri iri ugaiteka itiguo iria ngiri wi mutumia ri ona wi mukuru na ndiratumira nyungu ino no ngiro ni ukurutwo ri no uiguaga nguaga goro na tena kuria guku twiranaga atiriri ugutire na irima na mahatitiga irima hatitiga irima no mentality ni atiriri how hatiwo na nwe kanyugu ka mwana ri ni kanini but it balloons tikiru gituraga kiri balloon kire kinene uguo gaturaga kanyamu kanini no mentality itu ni atiriri hatiwo kirima kindu a vacuum but there's no vacuum isn't it kugori ari mutimia na yuaga Tararus dignity yake na niho twi slopes cancer awareness network tugereje kumateithiriria okoro ni ayatumia a cervical tukamateithia na kukanso aya angi tukamahe oko ni hindio marathira through kemo ni turagia andu matuhe wigs na tukoria kinyo muthe atiriri those out there wena wigi tarute andu amari ruraya mundu akona wigi ta 10 na 5 ni roka holiday ukana 3 ni okina icio ciothe ni akugura ingi akugura ingi okay dropere atuhe icio tuhe mutumia uluzete ni tu maheaga andu aria ngini atiriri ndonaga sometime ago na ni uru kwari uguo andu na region mundu mwa akoro ni worareherwo indo ri ndaratwara kuri region iyo wengi region ino itu mutiyuke na nyina indo icio mutinyite ni andu 10 ship a container of prosthesis and mastectomy brass mastectomy bra ni ria ikagio ka prosthesis ikana kanyam ka breast form ikanyita ni ri karima watiga turi haha na hari andu ngima ni ngiakoria kari ikarima ka breo kamuhuko let them join hands ni magutukora ni tha tuheane indo iriku thirikari ni iraugire ni kweftia tax shaido ta icio but still it left you isn't it tutarweke ngwire wasava from kwadu marwaraga da akora murushi dagithira kioro the normal way ko wari na stoma bags icio ri ka cholesterol bags icio ri no goro isn't it itekiro itari taxi ri no goro no tiga ko taxi nyino gikihe container ri nigota kwirehera acha ona mundu taune jwe where we can get as much as we want but can I afford the shipping organization yetu can that other person atuteithiririe isn't it atuteithiririe atiriri nini guguteithia go ship mathanduku matatu ma prosthesis order from anywhere in the world okoro ni Canada okoro ni Germany okoro ni Switzerland ni ngumenya nunguhurira all right to make those logistic nietha tuteithia andu undu uri ungi uratuma ni atiriri ni ngukwirite survivorship ditaragwo ona ni thirikari but survivorship is as costly as treatment mundu wa kidney ni ndu wa hypertension high pressure kana hypertension da thodeko dialysis when you are going through dialysis they cater for NHIF, they cater for kaundu but the minute you go for a transplant
nĩ watigĩrwo hau dawa icio cia everyday na no maka machine na they are very expensive. Where do you get them from? Can the government let it look at survivorship ti utoro twa gukorwo ugwanyo no guo what am I going through in survivorship? Yes, isn't it? No agithondekwo undu uri ungi uguo no atigwo into the survivorship watigwo o andå a PP matura manyuaga dawa lifetime ko no mire active treatment riu wiri tunyuage dawa na ndugatigithirie ni ndå wa BP they are expensive wanacio ni gari mwe mathia kugira thibitari koguo ri maundu mamwe ri ni thirikari ni ingirire tondu like survivorship so you tell so somebody ona gatari are you joking survivorship ni gutura muoyo but how do you sustain gutura muoyo kwina ngarameriku? Yes, kwina ngarameriku. I get you, Elizabeth. Na direciria Elizabeth, maybe we need another session nawe tondu ndirona wina maundu maingi muno ungenda gukorwo githomithania, but for now mwiroreri ndirenda Elizabeth atuhe namba yaku. No nyende turita eroreri a metha ya Kagoni tutake uhoro wigie cancer very seriously. Tondu akorwo nduri murwaru hena mundu wanyu murwaru kana niba yaku kana mundu wi mundu uwi murwaru cancer na Elizabeth ne augire cancer discriminator kana wi mutumia wa gicagi wa gutua kahwata gaka kana wi ndagitari kana wi mwarimu kana wi model kana wi do cancer discriminator. What can we do? Tukiuragia thirikari egwitikira ate ithuĩ what can we do? Akorwo gwikindu lesson number 1 ndanyita screening. Yearly screening. Thie wekwo screening. It won't take you 1 hour. Wikarira kauriri kau na kurorwo cervical cancer. It doesn't take you 20 minutes. Dana thie so ne joyo ndirauga. Kurorwo nyondo ti undu gutake surely just kurorwo nyondo na guoko kana mammogram ti undu gukua itha ona ko wa gukua muthenya mugima. It is worth it. Koguo the first thing is screening. Number 2, Elizabeth ni agweta maundu meri uhoro wigie survivor mutumia ucio kumuhe nyondo eo breast form in any form yeah na wigi na no ukorwo wi nacio na no wende kuhe Elizabeth all no igua kiuga ni mathiaga gu create awareness makahothania gatagati-ini kao makona cia fair magathie handu makaria handu kana inyui muri atumia CWA muri atumia a guild muri atumia mothers union na ikundi ringi ciothe ci makanitha-ini na ikundi cia besha cia itate you need to call this woman mukamuhe ndagika 30 amutaririe uhoro wigie cancer na koguo nikio ndirenda Elizabeth utuhe namba yaku ni undu wa wina wigi urenda kumuhe ako hapa wina breast form urenda kumuhe ako hapa ni ukwenda kumushipela merigo iganona ya breast form ako hapa ni ukwenda kurihira gikundi kiao fair mathie kundu fulani ako hapa koguo tuhe namba yaku Elizabeth. Ore jugire ri maritwa ni Elizabeth Njeri Gatho. Namba ciakwa cia thimu ni 0722 79 41 42 na ni turekerinya email twitaga scan s in small SCAN dot mountkenya@gmail.com. Okay, haya na no mathie Facebook page ni itu na turonete kuri mundu ramita da kuhuta hutio ni ale mahuta hutagia page ciene yeah so we are in Facebook slopes cancer awareness network twaitire slopes ni ndwariri nona mwena utwina abadea ridges nona mwena ni Mount Kenya we are on the slopes ota ahome wa mutahi uri akiandikaga ni thuturiri on those slopes now we wanted the slopes of Mount Kenya from Meru, Isiolo, Nanyuki, Nyahururu, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga, Embu, and
ona bangikorwo handu hangi no tu no muguthi tondu ri slopes ona andu slopes cia kire Victoria thito slopes no slopes haya so Elizabeth ni akuhe namba ndirenda twitekerie Elizabeth nigetha tware kahua kake tondu ni twiyuria ndo ni twageria ni twageria ni twiyuria ndo ni kega na riu gaitu ri kahua gaka ri ni nguga undu ungi ri ni ndiciarinde wa factory itu na no turera andu atiriri kahua gaka twathondeka ri ni turetha muguri direct market ona mbewe yo ri ni mahuri otaniria mundu arenda ri ni ni gudeliver ni ugutuma okuria ri ni ugutuma ona korwo Europe US kuria guothe ari ona korwo ona na kukuria gwitwa ate Japan Tokyo kuothe ni kureherwo kahua by the way we have very high quality coffee okay haya so namba no iyo nundu wa maundu macio mothe Elizabeth agweta na thank you so much Elizabeth ni gwitikira kwaraniria na ithuĩ thank you ni gwitikira ona guturuta maundu maingi na thank you ni gwitikira tu interrupt muthenya waku wa gutua kahua tondu aiko ni go save that life kaba muthenya ucio korwo tondu na andu angi a wira mari kuo no nini no jitikire niguo tondu whatever we have talked about it will give somebody else hope to jiraga andu atiriri this is the face of hope good this is the face of hope na mwiroreri he handu hamwe unguithagia na ni uratuma njigue kurakara hanini riria ndathie ndagwethera rugano na ndakwira action ni undu fulani ukaga gwika umuthi nyumire all the way kuma Nairobi ndoka kundu gwitagwo Mukurwe-ini nigetha ngorane na Elizabeth nigetha tukuringiririe fata wa screening werorera rugano ruru please go for your screening na comment iria ndirenda unyandikire hau ni atiriri ni njitagwo Monica Wangui Kagoni na ndirathire screening mweri 7 thaa 9 cia muthenya haya ni njitagwo Elizabeth ndona rugano ruru ndirathire screening mweri 8 November thaa 8 cia muthenya ndiwe kana twanyitanira comment iria ndirenda unyandikire ni your name na urathire screening tariki cigana na thaa cigana please nigetha tu encourage ane guthie screening angikorwo ni witikagiria mundu rumeigire hau ungirega ndagitari aingirie machine yake hau niki urorwo it is for your own good so nie ngiumaha ndathi screening na ningwandika comment yakwa ngwire thire thaa cigana tariki cigana comment yakwa ningwikira nawe unjikirire yaku unjire uthire thaa cigana no thire tariki cigana na ritwa ryaku ni ririku let's do this together let's save lives ni njitagwo Monica Kagoni na ino ni Metha ya Kagoni